ahariririo ri party iria twitaga erogenous ni iria mundu me ahutagio akaigua mawigwi macio agakorwo ni ararahuka ahutio party icio no riu ningi ri akinya kiga ni kihura thakame ri ona kio no kihura thakame no ningi gitirarugama onake wega uria kiu ni kurugama haha tofauti ya mild na intermediate ni maita no characteristic kana maundu maria twiga hari yari ni mahanaine no arora maita uria tugire ni maita matatu kindu maita matatu uguo no uyu ni nuthu ogoma enda kuonana mutumia wake wiki mogoma kionanaga maita 10 maita matano ni marafail na ni gufail agakorwo ni ringi ni ahota kwarahuka no ndanaikara kwa hinda iraya kana ni arahuka ahora kana agakwarahuka yes kabisa aya tugithie Savia oho wihiriire muno riu haha niho hena ugwati riu haha mundu megukinya haha self esteem yake nikoragwo igithie piu piu ni tondu kana hihi nikio maybe hakinya hau ha self esteem nikio kuragituika mundu kana mutumia gathie akauga nie ndirona ta atwikire wa mwena uri ungi thiko ici uretwo forex either makaiga uguo na reke taru hemna ugakora issues nyingi ri communication gutire kwaraniria tondu muthuri riria aremererwo ri akatwika mudi na haro ndukagerie kumuririkania fujo ndukagwetere fujo kana wathie kumutiaga kugutha kigokora no amenya on self esteem ni self esteem anxiety then reke gwire uria etwikaga yako advance uma mild matatu mega atia marega uguo ugithie ringi ri magathima communication niyo maratumona arume ingi mathia advanced ni kuri communication niyo maratumona arume ingi mathia advanced ni kuria kwani mekata mundu agirirwo kuria atia uroria atia no communication no ginya onogo ni ukuria ri tigiko-ini kiu giko-ini kiu tuko twi vulnerable kaundu gothe ungiuga no ndikoe kuringana urikane mundurume manhood ni hau uguo communication maundu maria ukwaririria no matume mundurume uyu a advance stages ya haraka kana mwethe solution ni tondu either a withdraw ona nita wina mawigwi ni torenda maundu maya aga shut up kana kahinga ni ukuria kiuria yes tondu nawe nduri patient kuria kiuria yes tondu nawe nduri patient nduri patient no ririkani atumia aingi matikoragwo moe ni magirirwo ni kuhaririria mundurume matua mundurume neta masini so ni ugukora ni arakinya stages haraka ni tondu gathina kaima kanini no maundu ma meciria maigira ni tondu ndari na support ya mwendwa wake yes na maundu maya turio thiini wa riu twino ya gatagate intermediate ni stage twaiga saini no tairia twaiga cia mundu urajiriria no riu maita ni mekate no riu ino ya mwiso ino turaririria civia ri niyo twaiga maita ni 0 to 2 kwaga pio kana thiini wa maita 10 ugakora ni maya ni meri na riu ri niki kiratumethie 0 ni tondu atumia ingiri magerie maita 10 mafiru meri o mageririe meri so ugakora riu ni mahinga mirango ya ni tondu gutire na support ona ya maita maria meri na ni njirire andu kaingi tukoragwo tugikira meciria uhoro wa kuonana kimwiri no nginya ati kiga kiu kiarahuke twekirire uguo tutihotaga kurora maundu mangi maria megutuma mundurume uyu bado igwe ni loved maria megutuma mundurume uyu aigwe ni connected nawe maria megutuma mundurume uyu ni tondu apart from maundu maya mothe turaririria ri riria andu mahikania ri mahikania ni tukona expectations nyingi muno no urikane twahikania ri tutirari na ciana
tutirari na maroni no ni turenda mirigo eno ni yoka no tuthie na mbere uria turari na nikio ngiragia guka haria gatagati ko balance maundu maya mothe ni tondu twagia na expectation ici the more they know guthie uingihite tondu tutireitikira uria twari twacemania maundu ni macenjetie stress yeho na ria mundu ena stress ni kuri hormone ikoragwo igithii iguru muno itagwo cortisol no rio kiteithia mundu waku ri ni hindi we na stress ri tiga kwanjia kumweheria nigetha uthaitire stage ici wagirirwo ni kumukuhiriria ni tondu he hormone ya bata muno ningi wa mukuhiriria na ndiukaga tondu kiga ni kiarugama itagwo oxytocin ino ni we sinaga cortisol no riu ukora couples nyingi riria mundu umwe igua heho nginya mutumia tondu na mutumia no maiguaga heho kana mundu rume ne igua heho riu stage ine ici mukeheranirira handu mukuhaniririe hau nikio urakora ni kinyire severe na yakinya severe toiga ni 0 to 3 riu uyu arorete kuhinga mirango iyo macembe magacokio thito no ririkane gwetha kihonia arume ingi ni shy exactly arume ingi ni shy makaingira kamutugo kangi maguta maria magukama yes thank you maigaga manke maigaga nugu goita nugu maigaga ni goita nugu nayo riu ningi ita nugu ri ikehiriria tondu urakora riu ningi thina uria ukaga ri nerves goita nugu nayo ri nerves ningi ni athukia makiria ni tondu guoko gwaku ri na ha tukiaria cia yuthi ni tuguthie dipa guoko gwaku ni komu guoko gwaku ri ringi urutaga wira aya arume marutaga ni wira wa moko na moko yes uguo ri kiga giaku gikamenyera stimulation ya moko momo no kiga kia mutumia tissues ni huthu uguo ri kiga gikarahuka no wanjiriria giko ri go sustain gukora tondu kiga kirarigwo atiriri kadiko gwiku guoko so they know riu gathie riu ningi wehiriirie ni tondu ndeto ici tutikoretwo tugiciaria yes koguo ucio no thina ungi ucio riu ri tukiaririria youth ri ngirora ona research yo hau ri ni tondu mundu wa miaka 18 ri ndangikwa akigomirwo ni stress honestly maybe ni kanini ka mathomo yes no riu mitugo eno ri no riu ndiraingirira ri na nikio research ta ici guthie deeper ni undu mwega muno tondu society no njeka tu research ugukora thiini wa andu ta 10 aria njaragia nao manjira thina uyu ri andu aya nini hello nguragia direct ni ukoretwo giko andu aya nini thiini wa andu 10 ugukora andu 7-8 ni mekaga uguo mundu ehingire akirite wika na riu thina uria ukaga ri gathoni ri undu uria ukaga ni riri ureka wihithite uguo ureka haraka uguo ni ukumindira maundu macio urameka haraka na ni wihithite uguo pressure ri ugukorwo kiheri tissue siria ri no ugie na kindu gitagwo fracture guraro kunika ti kugamba kwa ni kugia na tissue cigatihangio tukaiga riu thina waku no watuika wa kwihirira muno makiria yes koguo riu twaiga hena mild hena no intermediate na twaiga hena severe no ici ciukaga cinyitanite muno makiria ni undu irukaga igatani psychological na kwaga spouse support yes iyo muno atumia yes aya ni riria tuma bureki na mwiroreria kimenye ndagitari arageria gutariria ekinyeire ti uri aragio tuko tondu akirio na ciana ndirona urageria nginya taini iraguita
ciugo urekagiririo tuko no riu twi barigisi magerie kunyita ciugo icio ndirageria guthiora yes no magi riria macemania na ni utuku ri to no ngioka kameme utuku ri na hari oguo TikTok ona kameme utuku no ngiokaga ri ni koragwo FM every Sunday no ngiokaga mwina mzima yes riu kou ni tugeragia to ni watershed hours ri topic teno ri riu ciugo ici ndirageria kuguthaitira ri riu ni ugakorwo gicierewa muno zaidi no gopu no maranyita to mararumirira ni ogi a Kenya ni ogi rocine ninge maindi ndigikoragwo ecanjamukite muno muno maranyita muno kabisa ria tukuikiirie ni ukuhutiririe horo wigie kana tutanaingira horo wa unduire uria wakiriho ceremony iria ciagikoragwo ho ri hari myth ndio kana ni myth kana ni horo wa ma horo wigie ciana nini cia tuhi gukorwo ikiohwo diapers undu uyu ni umwe wa maundu maria macangagira reke njuge uhoro wigie kuoha diaper mwana undu uyu ti muno na ndukoragwo gicangira muno no ni tugaga atiriri hormone iria tugire ri umenye mwana uyu development stage ni hindi riu na development stage athiete uguo nigetha riu oke iria yehereirie ya puberty na hormone na kindu gitagwo thakame go supply kiga-ini tungicieta atia testis ni icangagira muno njigua Dr. etagwo agicieta mbegu no matikanyite tari sperm ni tofauti mbegu yes so inyathio wa kibia cietagwo guo yes so riu ri hau ri niho hakoragwo na production ya hormone iriku uguo tuindo turia twakana ri ni tumenyererwo ni hormone yo testosterone yes testosterone ni tumenyererwo wega tugie na tutuike healthy ni tondu na riria ndiraheana maundu mari ongika mamwe kuhuthira ndawa ri ni ngwiraga handu hau ngikorwo thina ni uthire muno ri no uheke kindu gitagwo massage ni tondu ni guteithagia blood circulation na gugateithia production ya hormone iria ya mundurume koguo ri uyu ti thina tungiuga ati percentage nene ya kuringana uria mwana arahumbo no at a certain level no gakorwo ni kaundu gekwanjia ku develop kuma hari uguo atalo kaundu tutingiuga ati no tumikire tari the first causes cia hari uguo yes no gacungirire kidogo no riu ri ugakora riu ni matukana na maundu mangi ri undu ugathie wiongereire na tu okorwo ni takana ri ndaiguaga tene mundu agia kahi shosho wa mwana ni okaga karora ndio kana undu ucio kiri kuo ndirakiuga to ndikiri na kahindi uyi undu ucio no ukoragwo ugithie na mbere undu atungika ni ku encourage aciari tondu riri tau ni ndakoraga ona wikana he undu kana gakai gaikagia tuoko na hau ukaguthwo guoko muno ukamuria unatafuta nini hapo undu uyu ri tiga kumugutha ukamenya ri ni thina tari ingihe kaundu ari kwira wagu ni kumutariria tuindo tuu kana wambe observe rigi ona ni gwithwa arethwa no ithuĩ twahũragwo nginya gũkũ moko nĩkĩ ũreka so nĩ wega wambe observe tondũ ũrakora mwana nginya maũndũ megiĩ psychological maya maimĩte harĩa kĩhumo-inĩ reke ngũhe mũhano kĩga kĩa mũndũrũme rĩ nĩgetha ma understand na iko wĩna mwana wa tũhĩ twĩrĩ o tũrore ũgũkora mũndũrũme hena kĩga gĩake kĩho twĩtaga grower no ngĩena kĩngĩ twĩtaga shower nĩgetha rĩu tũingĩre psychological ĩyo na mwana ũrĩa maũndũ maya manjagia me manini kana gaka gagĩkũra rĩ nĩ kararora mũrũ wa nyina akona ena kadundu kanene rĩrĩa gatarĩ ready na gaka kanini rĩ kena ndundu nene meciria makanjia kũgũthĩra hau na mũciari werĩ ona aciari he ũngĩ wahũrire tondũ maya manjĩtie rĩu kũmenya tondũ ndeto ici nĩ tũraciaria no mwana ũyũ akũraga kwanja rĩrĩa anjia rĩu kwĩmenya akĩmenyaga ndĩna thĩna kaburatha gaka kanini nĩkĩ
kuhana onani niki kuhana oguo no ni kwaga ku understand iyo ni maundu ma biology ciukaga cigiri no riria twaiga mundu ni atwika flaccid kana eridiri ugakora uria wa karia ri ake multiply maita maingi gukira uyu wa gaka kangi no tondu tutire na information ri mwana agakura na thina wa meciria magacungirira ED no ni psychological akaga confidence ukona na ndeto ino ma aiko ni tukwenda nginya ciana citu itie gucia guthie mwena uria ungi manjie kugia na information ta ici gatene mwena uriku mwena uyu ungi uraigua uhoro umwe ugakora andu ingi ni marathie mwena ucio muno ni tondu kuri atumia ni matire na confidence mena anxiety mena pressure self esteem ethi yes tugithie ni horo murito na tukiugire andu morie ciuria makirite ki makirite ni ndeto tumohoro wigi kana ni twateanirie unduire uria wari ho hau kabere ni ugukoretwo wakindariria off camera hi no korwo gitariria uhoro wigi igongona tondu ni igongona anyway ni kwari kindu gietagwo na ritwa riega rietagwo Ngwiko na Ngwiko by the way aria mata understandaga ritwa riu ti gukomania yekagwo kuri andu aria ona matahikanitie na kaingi wakoraga ni tohoro ni ta foreplay kana ni ta kuharaniriria no hena sheria mutingikinya giko-ini hena watho na hau andu ni matwikaga kumenyeka ona ringi kwina icio gatene uguo wakora ringi ni mwaki wakitio hena elders handu hau na riu ciana cia iritu cie hau na mundurume agakorwo akioneka bado mwiri wake ni urarahuka no ndangiakirekirwo akiume handu hau kiga kiria gitahorerete to ni meguthie kwika maundu maria matakinyanire gukorwo magika koguo ndu tocio no wateithagia no umuthi uyu ri undu tocio number 1 nduri kuo mathina maingi maraga gukinyaniria ni tondu ndu ni twautire tabu na no nginya twanjiririe kugia na conversation ici tukikore tutikingirite modern world no nginya tondu riu no koraga aria maranjariria kwaria ma mundu akwiraga hai kamba guthima riera tukamwira hai niko na kaicio na agatigirwo hau niambie accuse ni expose yani ukona communication ino matire igwa tari ndeto yagirirwo ni gukorwo ikiariririo immediately ugathoma mundu uyu ma already thina uyu psychological ni yaingirire na ringi ona tio cause uguo ndeto ino ithie na mbere kuringana na research iyo ni ndonire ni mara encourage muno undu uyu riu ni uhitukitie riu ni uremereire weherio bathie-ini na weherio bedroom tondu riu ni undu urahutia ugima wa mwiri ni wariririo tondu maundu maya maga kwaririo the moment riu ningi twaingira stress umenye riu stress ri society ni ukorwo productive the moment undu watwika psychologically ona wira-ini ri ndungi perform ugo productivity nginya bururi ni guthie thi maundu maya moka makururanitie angikorwo ndunakenera maundu macio ona productivity yaku uriko wi mudi kia hichara karigagwo uyu na tiguo twamwandikite kaya cenjiria ate ndaragia bara na kila mtu we rucini ona ndugeithagio na colleague ukamenyaga thina kaimete o muci uguo ndeto eno no ikorwo ikiarire agakorwo na mang'uri yes ni tondu maundu maya meguguthukia self esteem ni thire thi nduri na confidence ona reke ngwire nginya ona kwario rurite kamera undu ucio gakugutha meciria tondu kaundu kau gakaga gukuite haria hothe wathie nako kuri mundurume ni undu munene muno ungifail ni twariririo horo uria ugicangagira maundu macio kwina diabetes, shukari, blood pressure, urito hihi unyui wa njohi na kugucia thigara miraa uhuthiri wa dawa cia kurebia onaguo ni ucangagira ucio naguo ni ucangeire muno among the youth
muno atugukiaririirie tari andu aya maikaikitie tumiaka no riu youth ri maundu maria mara affect tungimija mbeu njithi ni maya tukirora riu mbeu njithi ri muno makiria ri na research yo ni uraiguire ni Nairobi ni Nairobi tutingirite county ingi no tuge ni stress kuringana ringi maica ni maratengeria mundu wagi wa mawira kana no ngorwo wi naguo ri kuri ona pressure tondu riu thiko ici andu marenda kindu gitagwo return on investment gutire investor araigirira na ndarenda kuona umithio so ugakora pressure yo ni ingirire muno arafu riu ningi ongo ni mbeu njithi njohi andu ni maranyua njohi magakirukia excessive na excessive ri tugaga heri tugaga kega whisky go ni kuga atia koro nguhuthiraga ritwa ria githungu niki ngingiraga wega muno no reke ndige kuhuthira kina uritu tondu tugaga whisky DICK whisky DICK ndoya raini o ni kuga atiriri kiga giaku gigakorwo ni ta kiario no rikane hena thana andu makoragwo nayo nie ndi Guinness ici ri nie ndi na Guinness ici igiri ngoragwo ndi sawa kabisa andu othe magathakara andu othe magathakara nie ndirarega ukianjiriria ni ukuigwa guo tondu na gathakame umenye no ge gwitengera kiasi but ni hakinyaga handu ukanjia riu maundu maya urameka excessive riu ugakora ni wagia na igakinya handu ika affect the central nervous system yaku tukaiga ni wagia na whisky kiga giaku uguo unyui wa njohi ni urathukia muno undu uri ungi ni thigara tobacco icio kungihoteka tobacco iyo ndingikwira excessive geria muno ikorwo ona haria rorete zero ni tondu iwe tumaga atarisi gatuika nyumu na naru kare muni gutuma riu thakame wega undu ucio gakorwo riu ni wacungirira ona mbeu njithi igakorwo ina thina ucio he kaundu kangi mbeu njithi ugakora kaundu keho uhoro wigi cycling gutwarithia muthikiri kana ona nduthi handenda mathikiririe etha giti comfortable etha giti comfortable tondu he nerves haria perennial ni kuga hau mbego-ini iria tugire karaini kau aguthie na hau thutha ri ni urahahe pressure muno longer onongo ni mbeca uretha mathaa 18 mathaa 18 he nerves ukoragwo ukime pressure muno undu no ukorwo ti long term ni tondu waikaranga wahorera ri ringi no ukore ni wacokereria no imagine ukirire rucini we urenda gutinda wira-ini tondu gutiri uragu control mathaa 13 then urenda guthie nyumba na ringi undu urawika ona nduri na holiday nduri na off kaundu gaka no goke gacangiriire kahora ona ngorwo ti major ni wega tutuike alert undu no ukorwo gikatea ugiuka undu ucio ngi ni mirire eating habit andu aya nini processed food andu aya nini ne hinya ukore mundu akiria oats andu aya nini ne hinya ukore mundu akiria salmons manyeni andu aya nini manyeni masipina arenda nyama iria andu aya nini maria nyama cianjitie na emu mathagiro mutwe mahu so riu ri ugakora mirire ri ati ungi iho noti iri irendekana muno ni tondu he kindu gitagwo nitric oxide ino niwe tumaga vessels cikarelax thakame igatumwo wega uguo waguo ni kuria irio iria cira support nitric oxide na ni maundu ta spinach ria spinach ma kuigana yes no urakora riu mundurume ri ungimuhe spinach matheri na ngima ekuona ndanaria no ino niwe kumuteithia yes thank you process kabisa so ugakora mundu uyu ati ari anini ri
ukore mundurume munini wa miaka 25 akiria ndoma na ngwaci ugukora bado ni aratuika wa gucieherera muno arenda tuindo tu chips ngoko na tuirio twina cama kanua muno no ningiri ni arakorwo aki-affect akaga gusupport mwiri wake vessels ikaga gukorwo ikirelax wega nigetha igatumirwo thakame uria kwagiriire uguo mirire ni undu umwe ucangiire ningi muno makiria kaundu karia kangi tugukagwetete uhoro waigie manke arume aria marathikiriria manke business tafadhali kaundu gaka uria urageka ni undu moru. Number 1 indo iria urahuthira kwina angi mahuthagira nginya lotion very irritating ikanjia guguthukia kuri nginya mundurume wanjirite ahuthagira Colgate. Yes, Colgate ya gukinya magego dawa ya eni maundu maya mothe ugakora atiriri matire na guidance na guidance ino maga ri ugakora uria mareka ri ereka na haraka ageke na pressure ugakora ni athukia ni tondu ni gukona cylinder igiri thiini wa kiga kia mundurume na cylinder ici ugikorwo ki interfere nacio kurigana uria urahinyiriria ri ni ugukora ni wacithukia cikaga kuihura thakame tucita cavenosa cikaga kuihura thakame uria kwagiriire no uyu ni thina riu ningi warehwo no ndu ni muingi biu mama ni wariririo nginya macukuru undu niguo ningi uremeire muno arume aya nini. Yes, na ukungikwo atia riu ni wagweta horo wa mathukuru dionete kwina for example tau cancer ya njira ya uciari ya atumia ni gukoretwo gukihurwo campaign muno atumia ni maragirio muno ni gukoragwo na free medical camps. Yes, inyue rutarume gwiciria inyue ni inyue mwagirirwo gukorwo muhari-ini wa mbere wita doctor wa roino munyitanire na madagitari angi mukorwo na campaign yanyu undu uyu gwiciria ni urona ta hihi ungiteithiriria arume aingi gukorwo makiyumiria. Reke ngwire thina uria ukite no ndu-ini uyu muno ri andu aya aingi tanie na aria angi ri ni gukodem tukodemaga we muhunjia maundu ma shaitani this is demonic riria wakorwo gika uguo ni wagia na party nongi so mundu ndugetere ni ekumira na reke njuge andu a thikũ ici kumahana tari tungihutha kumahana tari kuma brainwash. Yes, ungigeria kumeka uguo ri matiumiragia ni marenda kugeria maundu mao ene uguo ri waguo ni guthie na njira njega to structure kindu gitagwo communication ona hunjia ria makodemaga ndeto eno muno ri geria iguka na communication welcoming. Yes, ukamwira ni maundu maya ni tuwe ni mwikaga no riu ri tondu reke ngwire thina ucio ndukomithagio na mahoya ati o rimwe mundu atige pa ino itagwo non chemical addiction ni njuru na gukira chemical ino ti undu kumwira atie hena process ndungimwira ati umuthi ati atige rucini ni atiga uguo ni kaundu arenda ni ga process tondu na kwanjiriria kari ga process uguo ni kaundu thiini wa kwaraniria kana communication. Number 1 twitikire thina uyu wiho tondu ni nginya ndanahurwo thimu ni mutumia hiko-ini no arathire kuingira bafu arakora muthuri akiuga mbu wika biacara-ini iria cia nugu ni tondu undu uyu ri nake areka uguo niki kaundu gaka njirie ringi atahikanitie okay na ndangihota gutiga ni murigo tondu wakamenyera ni urigua mutumia ndara satisfy tondu tugire tissues iria ni huthu ugakora riu kaundu karia ni gathie deeper na ni undu munene muno makiria uguo communication riria turenda kwaririria ndeto eno reke tutuike open reke andu aya meumirie na andu aingi maranjia me secondary boarding kwanza hau ni hohoro kirire either gathie mwena uria kana geka maundu maya mangi na ndeto eno tutiramiaririria uguo reke andu meragwo risk
risk cio ndu uyu uraweka ri ni kuingi gutwaririria na ni thina uriku ukagia to mahuragira thimu memenete muno uguo tuige communication tutu twambe tuma welcome ni maundu ni murawika no ningiri he undu tungigeria guthaitira tungigera gacira gaka na karia andu aria tuikangitie tumiaka tigai gukodem tigai kwana tari murenda kurabish andu aya te maundu matikweumiria koguo ni communication na hau hatingikioneka kihonia gutire kihonia gikuoneka na micie divorce rate iguthie na mbere gukorwo iguru ona ngai founder wa micie iguthie na mbere gukorwo iguru ni tondu ndeto eno ndirariririo na ni undu wihithite na andu matireumiria kwaria yes ni ndeto irabatara uge horo-ini wigie mbica cia urathoni no ucungagiriria riu reke ngikwire riu haha ningi riu ni hakuite ndeto na riu mbica cia urathoni no uracimenya to nginya ona ugithie site ona ugithie mitambo-ini ino ya kawaida ri ni ugukora tondu riu andu ni manjitie kuonio kai nginya mundu arakirihwo ni content iyo ndironire kanyamu karaturendete muno arihitwo $1,000 mu Kenya na kaundu karia areka ni kaundu karia muigua viewers mitambo-ini social media ici karaturendete uguo ri ugakora maundu ta macio ri ungimenyera tondu ria turaiga uhoro wigie manke kuri arume ri kaingi ukoraga nigetha edge stimulate ri ni arerorera bica iria ukagia na desensitization ya hakiri desensitization ya hakiri ni kuga atiriri ati nigetha uigue mawiguire no nginya wirorere bica uguo angiko wina mutumia waku ri ndungihota kuigua maundu maria ndungikinya stage iria tugire kiga kiraihura thakame uteroreire bica riu either ena option either atige mutumia ndagika imwe aguthuke handu haraka erorere acoke ihenya okay handu ha afundithie mutumia uria we endaga yes no riu kaingi ona ngimufundithia ndungihota tondu riri reke meci uria marutaga wira uririkane thiini wa maundu maya no kuri maundu metao fantasy kuria bica-ini arerorera muthungu meciria make magatuika tuned undu ucio niguo stimulant yake no uririkane andu matihanaine tuko tuhana fingerprint tuhana fingerprint andu matihanaine uguo angikorwo undu uyu ni arawirora bica icio wagweta na ni urenda gutiga maundu maya wi mundu munini no nginya wambe wa avoid maundu macio ma video bica icio iyo ni njira imwe ko wi mundu munini waguo ni gutiga maundu maria mangi ni maingi uhoro wigie guikaraga wiika na ndeto eno ndungihota gutiga oya ibuku uthome thank you replace undu ucio na tundu tungi oya ibuku uthome maundu maria mangi ni ta daimono maundu matiga kwihingagira wiika ugaika hingira wiika na bado uraikara utari guo wiika undu ni ugukugumira muno na ni ukuremererwo ni ukwigera ngero na ni ukuremererwo koguo maundu macio ri ni macungireire muno na ningi magatuma ni undu wa process iria ya mundurume yaku guo twiga ri ika desensitize ku desensitize ni kuga nita iroraga nerves iria cia gutuma information cia gutuma information igakorwo ni akinya riu stage yo ni undu wa tabia behavioral ino riu ni behavioral yes ndirerwo twina ciuria turitio ni mwiroreri mutuhai mwerekera chamu no gitwikirire ciuria icio tukione ndagitari akorwo akihota gutucokeria mitambo-ini na tugagicokia ngatho ni aria magitwandikiire he mundu wandikite namba yake ri hau what's your advice to the ladies who are using Rose Toys hey by the way ni nyonete uguo bibi yangu alinunua moja akaboeka na mimi hadi tukaachana inaigua haya tuthie kiuria kimwe gacokia reke chamureke tuthi kimwe tugacokia nigetha andu othe mako makiganira na gucokerio anja ucio ni ari horo wa Rose Toys na twikuo na reke riu ngwire ona message ndatumirwo ngiingira haha aroiga mundu ndari nake ni ndamukinyagia gacumbiri no uria ndi nake tha ici ri ndiramukinyia no ni ndonire he kindu ahuthagira uka affect mundurume ucio esteem
riu akunjuragia ni ndi na thina okay mo mudrume ageciria we niwe wina thina tondu uri ungi ni akinyaga no uyu ndaraki no he kiundu arahuthira reke njuge o twa thitima yes reke njuge o number 1 ni kuri iria mahuthagira cia guikia thiini icio ri ticio situgire bado ne huthu uguo wamenyera roughness roughness iri yari thingo cia kiga kia mutumia ni ukora kwina epithelium ukanjia guthukia pole pole riu ri ura stimulation yaku angikorwo irokaga ndeke nguhe muhano mutumia ni ari stages cio nake iria tuga excitement haria njagia excitement ugakora riu excitement yake ri ni ratake longa tondu riri nake ni amenyerete maundu mariku maundu maria undu ri ngimera na ngwenda kuo angikorwo we wikaga maundu maya nginya weika ukehingira ingi irekirwo macini-ini thitima-ini number 1 he kindu gitagwo speed speed ya macini urekira number 4 ugekira 5 mudrume mwiri wake ndubitwo uguo ena thakame na nyama so ndekuhota gukontrol na rhythm iria uguo mudrume ri either wi mutumia riria ukona mudrume ucio ni ukugia na kindu gitagwo na githungu blocking noise ndukuigua ndu hena kindu kirakugiriria uigua ndu undu ucio ri ukanjia ku affect mudrume to mudrume ni arathoma body language na agathoma akanote ndura feel onongo ni uguo fake arume ni egukorwo ni aranotio mundu ri ni gu fake arakorwo agikate ara fake riu toyo woria kiuria ngiteithika ati okay no amwira we tiwe thina yes agi approach mutumia wake atia nigetha atigane na maundu maya ri niho tugire maundu maya mothe ni communication niki kiratuma mutumia ninge nake akorwo agietha maikare niki kiratuma mahiguranire ngoro niki kiratuma mutumia akorwo agietha ni kaundu ekaga kana aranjiriirie meke hiko-ini to ninge na watumia ri manginote guthie manginote wewe mudrume ndura fulfill needs yake bado legi riria we tondu kwika kaundu nao ithuĩ arumeri riria ithuĩ turenda ni tuoniria atumia kayo mangienda riria ithuĩ turenda uguo mutumia ni hakinyaga handu ena timeline yake we riria arenda uguo icio teyo ri mundu ena icio teyo ri communication na ndikariririo riria mwigiko-ini kiu hau nä nyenda gå teterithia etha time iria rĩngĩ nĩ rĩrĩa mũrĩhĩtwo handũ amũgũrĩre kahũa kega noti cibangwo mũthiĩ mwambe mũgere pedicure maũndũ macio mothe mũthiĩ handũ mũtumia kũhingũka mũmũkanie ngoro na ndũraiga ũguo tarĩ kũmũcirithia o ndagathiĩ tarĩ kũmũcirithia number 1 wambe ũhane tarĩ kũmũ encourage handu ha wikage uguo wi ikari why don't we compliment ta tutangige compliment ye tondu ti ati riu ni umwire uguo ati wetere ni atiga watua no wamuikeria ni uru uguo reka ndangitiga no ungimuonia tari kumurehe hakuhi mwanjie tari gu compliment kiria arahuthira ni ta mura compliment ti kweheria kieheretie mundrume ni gu compliment kira compliment ni he gukinya handu wone nginya ni atiga so communication positive is key. Haya tuthi kiuria gia keri uyu arauga miaka ni 56 na ninatumia dawa ya pressure na hii maneno imeenda chini sana mara 2 kwa wiki saidia mimi nitafanya nini? Okay. Number 1 uyu araiga ena dawa aranywa cia na pressure na nitugire dawa ici imwere no si cause kindu gitagwo impotence kana ED kiri ngimwira of course he ndagitari uria wari komendire dawa yo he ndagitari wari komendire no acoke amwire ino niyo side effect amwire ino niyo side effect ri no kuri supplement ingi itegukorwo ringi ikihuthira dawa iria yes so much sitekurwa na dawa ino ya pressure so tondu ni nyingi muno na ndagitari uyu ni egukurikomendera akwire
gerie no no wagerie no tere ngirerirwe no nginya riu tuthie kahora wagerie ria no ukore nginya ni ukinyire handu uguo ri mundu ekaga uguo ugacoka kwi uria wakurikwa mwe side effect ino ri ni we hana uguo na riu ni kinyite severe uguo ukundeithia atia na ni ugutwika wa guteithika no riu ri ndugakire na kaundu karia wone tari nomo ni ugukora ndawa icio nicio iracangira na ndagitari ni egukorwo agikuhe options na ni uguteithika kabisa. Asante. No tuthiete wega tuheo kiuria kiu kingi kiria mwiroreri agitutumeire uyu ni twa chamwino no ni twarikia guthoma miaka ni 56 na ni arahuthira ndawa. Tuheo kiuria gia gatatu niguo ndagitari akorwo gicokia urauga hai hinya wa mutumia ungithie thi niki hihi na agirirwo gwika atia? Okay. Actually reke njuge yo atumia percentage yao no ikorwo iguru na hinya wa atumia kiria twikaga tutiwaragireria muno na kaingi ni ukora mutumia no uthie thi ni undu wa maundu maingi muno tondu ona tutingikiuga solution utamenyete ringi ndagika temwe uguo niki kiratuma thina uyu ukorwo maundu mangi ni ukora ni trauma muturire waku ukoretwo hana atia arutumia urakora ingi maraheo twana ta twiri kamwe ugatiga mutumia ucio desire yake psychologically ni thiaga thi ari angi ni ugukora ni maundu maria kana akoretwo agika atia muturire wake wa kuonana kimwiri atumia ni ingimuria muka avoid kumereria maundu gukinya maundu-ini macio wi mumu ati uga fake niguo kenie mundu waku the moment uroka uguo ni urathukia thingo ciaku iria tugire epithelium ugate nginya kindu gitagwo sensitivity undu uri ungi ni ugukora atumia ingi ni undu wa techniques iria irahuthika magakorwo ni mara develop anxiety tondu the moment amaka ona no agie na condition itagwo vaginismus vaginismus ni kuga aga contract makiria gukira ona uria kwagirire koguo tafadhali number 1 oro wigie mind bado ni igire ni indo riku ona akiri arakorwo akiria ni tondu nginya head na hormone ya bata muno itagwo estrogen angikorwo ithiri na kaingi ona ni igiaga riria ni thiaga thiria mutumia agia kana kana ugakora ni yathie thiria mutumia arora menopause uguo ingikorwo ithi ni kuri solution ta kindu gitagwo therapy hormonal therapy uguo na ngiko wi mutumia aroria solution wega ri thie wone mutaramu either gynecologist sexologist identify mwaranirie hormone irorwo nigetha amenye cause ino ingikorwo iki niguo utuika wa guteithika ni tondu atumia ingire ona ngiaririria topic ino ri aingi ni mako dismiss ena expectations undu aiguite tene niguo arenda kuigua ugakora riu ni ara dismiss handu athikiririe tondu maundu-ini maya nginya wi mutumia ni ngwiraga atiriri no nginya ukorwo na listening skills the moment wa dismiss wa disconnect ugakora mwiri waku bado wina stress cia maundu relationship issues ino kwaja niyo muno unresolved issues thini wa na partner waku ugakora gutire ndeto muigaga metha-ini mwariririe mukoragwo mugiikia ndeto thutha neno niyo cause nene muno ningi kuri atumia uguo number 1 identify the cause either ni psychological ni maundu hormonal ni maundu ni physical twaima hau riu ni ukutukumenya solution ingikorwo iki through we kwaraniria na examination yes. Haya thegio tuthi kiuria-ini kiu kingi kirauga atiriri hai nauliza can bang or cigarette and alcohol bring kukosa nguvu ya kiume? Ni ukuhutiriria ngwiciria ni ndanakorwo aki tokorwo okire urikitie ku ni toiga njohi no ikorwo igicangira ni toiga fagi tobacco icio ciothe na toiga tobacco muno ri korwo ni uhote gutigari the better
tondu ni gukorwo iki affect nginya uria thakame iratuika gutwarwo kiga-ini giaku na twaiga ni gukorwo iki affect vessels cikaga ku relax uria ciagiriire nigetha thakame ikorwo igitumwo kiga-ini giaku wega uguo ri njohi ngikwira tiga kuhuthira njohi excessive niki giratuma ona njuge uguo no ndawa ici turaiga ati no uheo cia guguteithia ku boost cititwaranaga nginya na njohi uguo njohi ni urona uria ikoragwo iri ugwati muno makiria koguo tiga kunywa njohi excess na ningi ukorwo minimize kabisa kana utige tobacco yes na bangi na niki gicungagiriria tondu ni ukiaranagiria nao niki gicungagiriria arume aingi gukorwo makiyumiria na njira iria yagiriire ukona ti aingi mararia yes ti aingi mararia arume kaingi kiria gitumaga ukore makiaga kwiyumiria ri ni tondu kaundu gaka number 1 mundume nendaga kuigua mundu strong ni endaga gukorwo bado society ni yatwirire mundume ndago ni kurira ni kwiyumiria ni kwiyumia ni wakahi so ugakora mundume uyu ri number 1 tutikirietite environment ndari na platform ya kuyaria ne yaria riria ahana ta ararira undu akoneka ni weak mundume ni weak so ugakora ri mundume ucio ri ndarenda kumira ndarenda gutuika exposed na ugakora ri ningi ri eumiria ri akahurwo giboko na ndeto iyo ona partner kaingi ugakorwo na number 1 andu ungienda ona kwira partner waku ona ningi he kaundu gakoragwo ho tuonaga mitandao-ini akirwo kahana nona waria nyama he kanyamu turuta nako yes runa maundu ta macio mundu meri na no monaga na riu maundu macio mothe nikio ni anyendaga tukariria ndeto ici biu icio ciothe ni myth cikoragwo na andu meciria mundu uyu agatuika affected muno meciria-ini make tau ndiraroraga content ingi unjire ni rihe gugikinya handu arume meumirie ndirarora content ingi mutumia riu akahingurira muthuri murango akiingira hau hakandikwo 10 inches mutumia agaturia maru karibu sana nona 4 inches akahingura na ndaraturia maru 3 inches ucio ni muthuri araturia maru content te ori ni ya gutuma arume na maundu maya mothe ri aria riu magiukaga riria twi utukuri maundu maya mothe ni myth tondu na mutumia ri maundu maria me bata muno matire kuria twiciragia nona so lekei arume tumakirietire platform nigetha ahinguke kwe mutumia to ningi atumia angi reke ngwire uria mekaga amenya ndina thina na by the way mwatigana na mwendwa waku mwatigana na mwendwa waku womiriria nake miaka iri mugitigana ukamwira hata hujui undu ucio ni affectete arume pio hata maundu macio na ndui we ona ni bure kabisa mundume ucio wa muthukiria nginya relationship iria ingi egukorwo nayo atitikaga maundu macio nginya relationship ino ingi uguo ni tumakirietire environment na tumia tafadhali lekei tumenye mundume ena soul ni mundume bado ni mundu tiga kumuingirira target mundu ucio ni kumwenda umwendete mundu ucio ti wira mwandikite mundu ucio ti gombo ni ti macindano tiga kumucompare ni unique create environment nigetha akuhingukire nigetha mutwarane rugendo ruru tondu gathina gagago ge kanini gakagutha meciria yes atuna kiuria kingi chamo kiuria kiu kingi kiroria atiriri what happens sexually to a boy child with undescended testicles? He's 5 years. Ni Wairimu kuma Nairobi. Yes, kaige na ni eka wega muno by the way ni haria tuma 5 years ni haria tuma ni haria tuma riu ucio ni muciari mwega muno ni ara observe yes agakorwo aki observe kahiga ke kamĩaka 5 kahiga ke ni kamĩaka 5 na ni arona hena undu utarathie wega undu ri ngiuga ri causes nyingi ri urikane mwana ha ni haria development stage bado undu uria mwega angikorwo ndathiete
kuona mũrigitani. Na nĩ ũrĩkũ mũrigitani ũrĩkũ? Urologist. Urologist. Athiĩ mwana ũcio ekwo examination nigetha arore nĩ kũrĩ processes cingĩhũthĩrwo nginya cia kũhũthĩra nginya ona surgery he vacuum ĩngĩhũthĩrwo nĩ athiĩ arorwo kana ndagĩtarĩ nĩ ekuona hena ũgwati. Examination nĩyo ĩgũteithia ndagakirĩre. Nĩ athiĩ ekwo examination solution ĩrĩa ĩkũheo recommended ateithie mwana ũcio arĩ tene makĩria. Nĩ kũrĩ rĩngĩ ũngĩhutia, nĩ njĩraga aciari ona nĩ ũgũkorwo ũngĩ ũkamũhutia ũgakora ĩmwe ndĩrĩ ho rĩngĩ nĩ ĩmwe ĩho kana ũguo araiga hatirĩ. So nĩ wega athiĩ ekwo examination ndagĩtarĩ nĩ egũkũmũhe guidance. Urologist nĩ ekũmũteithia. Ko nĩ process gũkorwo ĩkĩbatara gũthĩnjwo kana no nginya hakorwo na examination nigetha tũmenye kana nĩ process. Mũndũrũme rĩ tugire wega biũ hena hormone ya bata mũno ĩretwo testosterone. Tambia kũhũrĩrwo ngengere. Hena hormone ya bata mũno ya mũndũrũme na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩa twathomaga ona cukuru rĩ nĩyo ĩteithagia muscles, ĩgateithia beards, ĩgateithia voice na mũndũrũme gũkorwo mũndũrũme. Yes, maũndũ macio na development ĩgakorwo sawa. Kiga actually kiga kĩa mũtumia na kĩa mũndũrũme rĩ before wiki ta 6 mwana ndarĩ ndũngĩmenya tofauti. Ũguo nĩ kuga ka development karĩa rĩ ndagĩtarĩ nĩ ekũrora arore na ndeto ĩno kaingĩ ona ndagĩtarĩ mamenyaga mwana agĩciarwo. Yes, so nĩ athiĩ ũguo nĩ wĩingĩ mũ encourage athiĩ na nĩ egũteithĩka. Koguo treatment ĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Yes, no akorwo agĩteithĩka. Yes. Na to mũtumia ũcio ona ningĩ kũrĩ arũme kũrĩ na treatment. Na mũndũ ũngĩkorwo na gathĩna no akuone. Yes. Ũngĩethwo kũ page-inĩ ciaku cia TikTok, Facebook, X. Mũndũ angĩenda kũnjetha kũndũ guothe ndĩtaga ndagĩtarĩ wa Rweno. Maũndũ macio mothe ma atumia, maũndũ megiĩ pleasure macio mothe ma atumia ma arũme na ningĩ no wega mamenye kũrĩa mwena wa YouTube, Facebook, TikTok kũu guothe no ndagĩtarĩ wa Rweno. Na twethana nĩ egũtuĩka wa gũteithĩka mũno makĩria kabisa. Na namba ciaku namba yakwa namba ciakwa cirĩ o hau na no wega ndĩmahe nĩ koragwo 0745 506 140 ĩyo mangĩhũrĩra manyandĩkĩre nĩ ngũtuĩka wa kũmadirect. Na ĩkorwo nĩ kaũndũ kegiĩ gynecologist to nĩ nyendaga gũthathaũra hau wega ona hau no ngũmũguide ũrĩa guo nĩ ũkorwo agĩteithĩka. Thank you. Asante sana. Thank you mũno. Tuma na Dr. Waroino Njenga na ngakĩhoka